Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Isaia 40 mũraini wa kanana ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩni, nyeki yũmaga namo mahũa magaitĩka, no rĩrĩ, mũgambo wa Ngai witũ ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩu tabarĩra ya Jambo Radio ĩ haha o rĩngĩ. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na twĩ thĩinĩ wa ũrutani-inĩ wa Ngai. Ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũĩ ũrĩa ũraire ũgĩka, nĩ ũĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka, ũndũ ũtaringanĩte na Ngai. Haha tũriumaga nja wa mĩhĩrĩgo tũkaingĩra bũrũri wa Amerika kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai thĩinĩ wa mũtambo wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Meciria ma Ngai maticenjetie, meciria ma Ngai matigarũrũkĩte, meciria ma Ngai maikarĩte marĩ o meciria ma Ngai. Ngai nĩ arenda ũhingie maathani make ikũmi nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. Ngai nĩ arenda ũigue mũgambo wake no wathĩkĩre nĩ tondũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha wake. We nĩwe ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, na hekarũ ya Ngai nĩyo kanitha. Mũthenya wa kuma thĩ ĩno ndũĩ, ikara wĩharĩirie tondũ ndwĩtũra muoyo, tondũ ndwĩtũra thĩ ĩno. Na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, na nĩ kũnjĩhokera kanya gaka, na nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ, na Ngai witũ gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ithuothe tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube yakwa na Facebook. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte na ũmwe wanyu ndĩ na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na kũhonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngwenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo, nĩ tondũ nĩ twoigire nĩ tũkũgĩa na program ĩrĩa ĩrĩgĩa na continuation, tũgĩe na ũndũ ũrĩa tũrathomithia andũ na ũndũ ũrĩa andũ maramenya na maranyita. Tũkĩgĩa na ihinda rĩrĩ na although ndikĩrĩ ndĩragĩcokerio marũa ngĩrwo kana nĩ yetĩkĩrĩkire rũgendo rwa wendo, na tũticokete kwaria na andũ aya, na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ busy mũno, no Ngai witũ no mũtugi no tũkwaranĩria. Tondũ last Wednesday nĩ twambĩrĩirie ũndũ ũyũ wa rũgendo rwa atũmwo, nĩgetha tũmenye atũmwo a Jesu Kristo, na wĩra ũrĩa marutire na ũrĩa mehokeirwo, na rũgendo rũrĩa mathire. Na ngĩkwĩra onawe hau ũrĩ wĩ mũtũmwo, o kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ wĩ mũtũmwo, gũkũ gwa Theophilus ndĩ mũtũmwo, na tũtũmĩtwo nĩ mũrĩithi mwega Jesu Kristo. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Ngai. Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya na kamweke. Mahinda nĩwe wamũraga, mathaa nĩwe wamũraga, mĩthenya nĩwe wamũraga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mĩhũmũ ĩno, twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩguo gĩtariĩ, na nĩguo kwagĩrĩire, na nĩguo arĩ wega mũno makĩria kũgathĩrĩria ũthamaki waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mĩtambo ya Jambo Radio Network marĩ bũrũri wa Amerika, na arĩa tũranyitanĩra nao tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Na arĩa twĩhokeirwo wĩra ũyũ Mwathani nĩwe ũtwĩhokeire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atongoria othe a Jambo Radio, ndaria kĩrathimo kũrĩ atongoria na arĩa othe marutanaga kuo, na ngamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngetĩkia wee wĩ Ngai ũtoranagia, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake na akagitĩra wĩra wake nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũgĩkwĩra wĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwa atũmwo, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ngwĩnyihĩirie mũno nĩ tondũ wee nĩwe Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na ũtũhe mũtaũkĩre wa kiugo, na ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩgetha tũhĩgĩrĩre kiugo-inĩ gĩaku mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio. Na weka ũguo Ngai witũ, ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya JRN kana Jambo Radio Network na Ngai amũrathime. Nĩ ndacokia ngatho mũrũ wa Ithe witũ, nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni na kũnyingĩria wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũririkane hamwe na maũndũ maku mothe na nyũmba yaku na ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩire Ngai nĩ ekũũhingia. Nĩ twagĩire na kĩrĩko na ndungata na ngombo ici cia wĩra wa Ngai, na tũkiuga nĩ tũrĩkoragwo na ũndũ tũrarutana, na ngĩona arĩ wega introduce program ya rũgendo rwa atũmwo, na tũkĩambĩrĩria na tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu ĩmwe, tũgĩthoma ũguo nginya kamũraini ka inyanya, na ngĩkwĩra tũkwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo James, Tondũ James kana Jakubu ndoĩkaine ta ũrĩa Petero oĩkaine, ndoĩkaine ta ũrĩa Judasi oĩkaine, ndoĩkaine ta ũrĩa Toma wa Mahatha oĩkaine, oĩkaine o James. No gatagatĩ-inĩ ka arutwo atatũ arĩa Jesu Kristo arutaga wĩra nao, kana arutwo a deliverance, marĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter, James na John. Na nĩ makoragwo na ũritũ mũingĩ mũno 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 kiugo-inĩ kĩrĩa gĩothe mandĩkĩte na mũgambo-inĩ wothe marĩtie. Ũguo tũgĩkĩrĩkanĩra na ndungata ici cia Ngai, na ngĩmwĩra nĩ ngũria rũtha kũrĩ atongoria Jambo Radio, nĩgetha manjĩtĩkĩrie ĩkorwo ĩrĩ program, nĩgetha andũ makoragwo metereire program ya rũgendo rwa atũmwo. Na rũgendo rwa atũmwo rũtingĩthira. Ũguo ti program ĩngĩkinya haha ĩthire rũciũ, ti program ĩngĩkinya haha ĩthire mwaka ũyũ ũngĩ, nĩ Bibilia ĩ yothe. Tondũ othe kuma Abrahamu maarĩ atũmwo a Ngai, maarĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ kũrĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gĩthiaga gĩkanyitana na kĩrĩkanĩro kĩerũ, gĩkĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩkanyitana na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno maũndũ mathiaga rĩngĩ makahana ta marandiba, no kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo arĩ kĩmwe. Na andũ aingĩ nĩ makararagia mũno ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ, kana makahũra, makoiga, makaria, no ndũkanokĩrĩre mũgambo wa Ngai kana mũgambo wanario nĩ anabii a Ngai. Nĩ ndanaria nawe na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na maũndũ makwa maingĩ mothe ũngĩmenda nĩ ũkũmakora YouTube-inĩ. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo, andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, inyuothe mũrĩ atũmwo na mũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na nĩ mwĩhokeirwo Wĩra mũritũ mũno mũkũruta, na mũkehokerwo wega na ũtugi wa Ngai, na Ngai akamũtongoria na akamwĩka maũndũ mega. Nĩ twathomire ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na ũndũ ũrĩa ndagũtarĩirie ngũ highlight hanini ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũririkane, ndakwĩrire Jakubu nĩ mũtũmwo wĩna mũgongo mwariĩ, mũgongo mwariĩ na ngoro njariĩ. No ngoro ĩno-rĩ, ara accommodate kĩ? Jakubu ara accommodate arutwo. Mũgongo ũyũ nĩ wa gũkua arutwo kana atũmwo a Jesu Kristo. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa atũrĩte, nĩ ekĩraga atũmwo hinya. Nĩ aragĩria ariũ a Ithe witũ kana ariũ a ithe wao na njĩra ya kũmongerera hinya na wĩtĩkio. Na nĩkĩo ona ũngĩthoma ibuku rĩake kũndũ kũingĩ, nĩ ariũ a Ithe witũ, ariũ a Ithe witũ, ariũ a Ithe witũ. Ndikwenda mũikare mũrigĩtwo nĩ ũrĩa gũtariĩ, ndikwenda mũikare mũthanganĩte, ariũ a Ithe witũ, wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko-rĩ, ariũ a Ithe witũ. Ũguo aarĩ na mũgongo mwariĩ wa gũkuua atũmwo aya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo nĩ twagĩthomire na tũgĩkinyia kamũraini ka inyanya, na kamũraini ka inyanya ka mũico koigaga atĩrĩrĩ, Nĩgetha tũtwarane hamwe. Akĩrĩ mũndũ wa ngoro igĩrĩ ũtarĩ harĩa akindĩirie mĩthiĩre-inĩ yake yothe. Tũkĩĩrana tũkĩrĩkĩrĩria tũtigakorwo tũrĩ andũ a ngoro igĩrĩ, tũkorwo tũrĩ andũ makindĩirie maũndũ-inĩ maitũ na tũkindĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩngwenda kuongerera ũndũ ũngĩ itanaingĩra raini ya kenda. Kindĩria kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũrĩ. Kindĩria kanitha-inĩ ũrĩa ũrĩ. Ũtiganu nĩ gũkorwo kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩwe gĩkwarĩria na nĩwe gĩkũruta. Nĩwe gĩgũthomithia na nĩwe gĩgũkũũra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Menya we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe wĩtĩtwo nĩ Jesu Kristo, na Ngai witũ ndekũrora ndini. Ngai witũ ndekũrora Theophilus Church, ndekũrora kanitha iria ingĩ. Ngai ararora wĩtĩkĩtie atĩa na ũmwendete atĩa. Ũguo rĩ, tiga gũkorwo wĩ wa ngoro igĩrĩ na ũtige gũthangania mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa atũmwo rĩ, nĩ ndĩrenda ũtaũkwo James na njĩra njariĩ na njĩra njega nĩgetha ũmũtaũkwo arĩ mũtũmwo wa Mwathani na arĩ mũrekio wa Mwathani, na ũmũtaũkwo na njĩra ya wĩra ũrĩa arutire, na tũkamenya atĩ nĩ arutire wĩra warĩ mwega. Ta ririkana rĩrĩa maarĩ kĩrĩma igũrũ, Jesu Kristo na atũmwo aya ake atatũ. Maarĩ James, na maarĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter, na John, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma. Na nĩ tũkũrora atũmwo aya me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩkũ othe, tondũ nĩ njũĩ togũkorwo ndũĩ. Atũmwo Jesu Kristo nĩ tũkũrora me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩkũ othe, atĩ nĩ hamagwetetwo othe. Mwathani arogocwo. To ta rĩu haha rĩ, mũndũ ũgwĩtwo James na Peter na John marĩ kĩrĩma igũrũ moimagarĩtie kana mathiĩte na mũrũ wa Ngai agĩthiĩ kũhoya kĩrĩma-inĩ. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩa? Nĩgetha James onekane-rĩ, na nĩgetha Peter onekane na mũndũ ũgwĩtwo John rĩ, James nĩ agwetagĩrwo haha. Atĩ maarĩ atũmwo atatũ kũhoya, makĩona Jesu Kristo arigicĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa na Elijah. Na nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero, na mũtikahũthagĩre kiugo gĩkĩ kĩarĩ kĩherehere, ndarĩ kĩherehere. Bwana asifiwe. Menyagĩrĩra ciugo cia kanua. Na tondũ nĩ arĩ mĩtũkĩ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ, tondũ nĩ arĩ mũhiũ mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ, tumia lugha sanifu ĩtarĩ ya gũthirĩkia nginya tarĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Tũmĩrai lugha njega. Na Elijah, na hĩndĩ ĩyo marona mũndũ ũgwĩtwo Moses, Musa nĩ makuĩte na Elijah nĩ makuĩte. Makĩharũrũka kĩrĩma-inĩ kĩu-rĩ, nĩ kũrĩ arutwo maatigĩtwo kũrĩa thĩ, na nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wamatwarĩire mũriũ wanyitĩtwo nĩ ndaimono thũku, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Na nĩ yamũthioraga, rĩmwe ĩkamũikia mwaki-inĩ, nĩ yamũthioraga, rĩrĩa rĩngĩ ĩkamũikia maĩ-inĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na arutwo arĩa maatigirwo kũrĩa matiarĩ na hinya ihinda rĩu rĩa kũhota gũtooria ndaimono ĩyo. Na matiarĩ na hinya wa kũhota gũtooria ndamathia ĩyo yarĩ na mwana wa mũthuri ũcio, na aarĩ wa mũmwe. Rĩrĩa Jesu maaharũrũkire kuuma kĩrĩma-inĩ-rĩ, maatongirwo nĩ thitango cia atũmwo kuuma kanua-inĩ ka mũthuri ithe wa mwana ũyũ. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Jesu akĩĩrwo nĩ mũthuri ũcio atĩrĩ, Mũrutani, Ndeithia. Kwanja amwĩtire mũthuri. Ndeithia. Mũrutani. Mũrutani mwega. Mũthuri ũyũ, ndagũthaitha ũndeithie. Tondũ mwana wakwa nĩ anyitagwo nĩ ndaimono thũku, ĩkamũthiora ĩkamũrũnda. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na arutwo aku-rĩ, haha ũnyite mũno, marageririe kũruta ndaimono ĩno mararemwo, Jesu akĩmweheria kĩrĩndĩ-inĩ ndakae gũthũkia kanitha. Tondũ eheririo kĩrĩndĩ-inĩ atigithũkanio na andũ atige gũthitanga kanitha wa atũmwo, na atige gũthitanga kanitha wa ũrĩa Jesu Kristo ekĩraga hinya na ũrĩa athomithagia. Mwathani arogocwo. Tondũ Jesu mũrũ wa Ngai nĩamenyaga ihinda ti ikinyu na andũ aya matigimarĩte a kũhota kũingata ndaimono cia gĩthemba kĩu, a kũhota kũrutũrũra ndaimono cia gĩthemba kĩu. Nĩho ũiguaga mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ kĩroho. Mũndũ ũcio nĩ mũgima kĩĩroho. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, akĩeheria mũthuri ũcio hau akĩmũtwara keheri-inĩ. Na nĩ ka, nĩ gathuri koru nĩ, nĩ athitangĩte arutwo a Jesu Kristo atĩ arutwo aku marageririe kũruta ndaimono mararemwo. Jesu akĩmũruta hau andũ-inĩ, akĩmwĩra ũka ũnjĩrĩre ũguo na haha na haha twaranĩrie. Ĩ arutwo aku matinahota kũruta ndaimono. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Akĩmwĩra ta ndarĩrie ũhoro wa mũrũguo. Akĩmwĩra ambĩrĩirie gũthiũrwo nĩ ndaimono ĩno kuma o waciarwo. Githĩ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga? Na rĩmwe nĩ ĩmũrekagia mwaki-inĩ na rĩrĩa rĩngĩ ĩkamũrekia maĩ-inĩ. Ndeithia tu. Na tondũ arĩ na hinya wa igũrũ, na tondũ arĩ na hinya wa kũharũrũka kuma kĩrĩma igũrũ, no kuohora ohorire mwana ũcio. Arutwo ake makĩgega, arutwo ake makĩmaka, atũmwo makĩmaka na makĩgega mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ merutanagĩria mũno gũthũkia kanitha. Nĩ thĩna waku. Jesu ndarekire kanitha wa atũmwo ũharaganio nĩ kanua ka mũthuri ũcio kuga atĩ atũmwo matirahota kũruta ndamathia na matirahota kũruta ndaimono. Ngai nĩ atũteithie. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo-inĩ rũrũ nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũgũtaũkwo nĩ atũmwo na njĩra nene na njĩra nditũ. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jakubu ĩmwe kamũraini ga kenda tondũ twakinyirie inyanya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio. Ũngĩkorwo ndũrĩ igweta, Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ndũrĩ igweta, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wĩrahage nĩ tondũ nĩ ũtũgĩrĩtio. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũtũgĩrĩtio nĩkĩ. Ũtũgĩrĩtio nĩ ũhonokio. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter, na nĩ kĩarĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia ũkĩrora reference icio, na nĩ kĩarĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na nĩ kĩarĩtio ya nĩ Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya ikũmi, nake ũrĩa mũtongu nĩerahage nĩ ũndũ nĩanyihĩtio. Ugai ameni. Nĩ gũkorwo nĩarĩthira o ta kĩro kĩrĩa kĩa nyeki. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ Jakubu ararĩria ariũ na aarĩ a ithe wao. Githĩ ndũrona mũrũ wa ithe witũ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio. Ndungata na ngombo cia Ngai, ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage tondũ nĩathambĩtio na agatherio, tondũ nĩathurĩtwo na nĩamũrĩtwo. Ta reke ngwĩre, wahota gwĩciria igweta nĩrĩo kũhunjia, wahota gwĩciria ngumo nĩyo kũhunjia, wahota gwĩciria rĩtwa rĩu wĩnarĩo inene nĩrĩo kũruta wĩra wa Ngai, no ta reke ngwĩre nĩ ũnyihĩtio. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũtongu nĩerahage nĩ ũndũ no anyihĩtio. Mũndũ ũrĩa mũtongu anyihagio nĩkĩ? Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ mũno mũrũ wa ithe witũ Jakubu araria. Na nĩ ũhoro mũritũ mũno tũbatiĩ nĩ kũwenjera tũtarĩ na ihenya, nĩgetha ũnyite wĩra ũrĩa atũmwo aya marutire. Na ngĩkwĩra maringithanirio na tũhiga tũrĩa 12 twa nyũmba ya Isiraeli, cia, twa nyũmba ya Mũjakubu kana Mũisiraeli, mĩhĩrĩga ĩrĩa 12. Na tondũ mũhĩrĩga ũyũ wa Isiraeli, mĩhĩrĩga ĩno ya Isiraeli nĩ harĩ na mũhĩrĩga wa Lawi-rĩ, thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Jesu Kristo rĩ, rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo rĩ, nũ ũngĩkorwo arĩ mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri Ngai arĩa angĩ? Ta reke tuge atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, gũtirĩ kĩrathi kĩagaga prefect. Gũtirĩ ng'ondu yagaga ĩrĩa ĩracitongoria. Ona ũngĩingĩra gĩthaka-inĩ, rũru-inĩ ruothe rwa thiia kana gazelle, nyamũ icio ciothe nĩ hakoragwo ĩrĩa kinyi yacio. Yora na gũkũ, ciothe ikamĩrũmĩrĩra. Gũtirĩ rũru rwagaga mũnene waruo. Gatagatĩ-inĩ ga atũmwo aya Jesu Kristo rĩ, ta ririkana nũ watigĩirwo kanitha. Ta ririkana nũ watuirwo ihiga. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, wĩra nĩ mũgae. Mũtigĩrwo wa ihiga na mũtigĩrwo wa kanitha eho. No rĩrĩ, wĩra nĩ mũgae. Na iheo cia Roho Mũtheru rĩ, itihananaga. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 2, na nĩ tũgũthoma hau ona ũhoro wa thiomi, nĩ ngũmũthomithia ũrĩa Ngai ekũndeithia ũhoro wa thiomi, tondũ twauma ibuku-inĩ rĩa Jakubu tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Nĩ kũrĩ andũ hinya wa Roho Mũtheru waharũrũka, kana thiomi ciaharũrũka, Roho wa Ngai aharũrũka, andũ mamũkagĩra iheo tofauti, andũ mamũkagĩra maũndũ matiganĩte. Nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũũgĩ, nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũrutani, nĩ kũrĩ mamũkagĩra roho wa ũhunjia na maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo kuona roho ũcio mũtheru oka, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ kũu, mĩhĩrĩga yarĩ mĩingĩ mũno, Aperithi, Akeridia, Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka. Akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya mũndũ, o mũndũ mwarĩrie wa kwao, mũndũ mwarĩrie wa kwao rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo, tondũ atũmwo nĩ marĩ kĩndũ mekĩrirwo nĩ thĩinĩ wao nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ũndũ ũyũ nĩ ũranjũkĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mekĩrirwo roho wa kwĩnyihia, roho wa Ngai oka. Tondũ ũmenye, mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩ atemete ngombo gũtũ, nĩ aitĩte thakame, na nĩ akanĩte Jesu maita 3. No roho wa Ngai oka, roho wa gũkana mwathani ũgĩthira. Roho wa ũiti wa thakame ũgĩthira, tondũ roho wa Ngai nĩ amamũrire na nĩ merĩtwo nĩ megũtigĩrwo mũmateithia. Akĩmateithia ũhoro wa gũkirĩrĩria, akĩmateithia ũhoro wa gũtaũkwo nĩ maũndũ. Na nĩho mũrigo ũyũ wakuithirio mũrũ wa ithe witũ Jakubu. Akĩmenya nĩ ndĩrĩkĩraga ngoro cia ariũ na aarĩ a ithe witũ hinya, nĩ ndĩrĩmacokanagĩrĩria meciria. Rĩrĩa mahana ta mekũhurunjwo nĩ ndamathia, nĩ ndĩmacokanagĩrĩria ariũ na aarĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũtarĩ na igweta nĩerahage, nĩ ũndũ nĩatũgĩrĩtio. Wakorwo wĩna igweta, wĩrahe na wĩnyihie. Wakorwo ũtarĩ na igweta, wĩrahe, nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ Roho Mũtheru. Na nĩho mũrũ wa ithe witũ Paũlũ arĩirie kanitha wa Akorinitho, na nĩ arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta atarĩ, na nĩ arĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa Galatia. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta atarĩ. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ nĩ aikare ta arĩ, nake ũrĩa wĩ nakĩo nĩ aikare ta atarĩ. Nĩ ngũhĩtithanĩtie rũrĩmĩ. Ngai witũ aromũrathima mũno. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa mũtongu nĩ erahage, nĩ ũndũ nĩ anyihĩtio. Nĩ gũkorwo nĩ arĩthira o ta ũrĩa kĩro kĩa nyeki gĩthiraga. Nĩ ũndũ riũa rĩrathaga na gũgoka rũhuho rũrĩ na ũrugarĩ mũhiũ, nacio ikomia nyeki ĩyo, nakĩo kĩro kĩayo gĩgaitĩka, naguo ũthaka ũrĩa yuma naguo ũgathira. Ũguo no taguo mũndũ ũrĩa mũtongu arĩhwererekera mĩthiĩre-inĩ yake. Kiugo gĩkĩ no kĩage gũthomwo kanitha-inĩ tondũ andũ nĩ mendaga kwĩrwo nĩ atongu, na matiendaga kwĩrwo nĩ marĩhwererekera, matiendaga kwĩrwo ũtonga ũcio nĩ ũrĩthira. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũgũtongetie, na ũndũ ũmwe ũtũmĩte wĩtwo mũndũ, na ũndũ ũmwe ũtũmĩte ũgacĩre na ũtũgĩre mũno, na ũtonga ũrĩa wĩnaguo nĩ kiugo kĩa Ngai. Kĩu nokĩo gĩtarĩhwererekera, no indo cia mũhuro wa riũa no irĩhwererekera. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie, we ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Mũrũ wa ithe witũ Jakubu akĩarĩria ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, akĩmera nĩwona na maũndũ maya mothe mũreka no marĩhwererekera. Nĩwona ngumo ĩno yothe mwĩnayo no ĩrĩhwererekera. Nĩwona ũtũgĩru ũyũ wothe mwĩnaguo no ũrĩhwererekera. Bwana asifiwe sana. Ona tiga maũndũ maingĩ, Nĩ wona ũthiũ waku ũguo ũhana, no ũrĩkũnjana. Kwĩ hĩndĩ tũrĩtũngana nawe, na ndakwĩrire ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũkũrũ, ũkaroraga haha. Haha ũguo ũkoraga hekũnjĩte ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũthiũ ũcio no ũrĩkũnjana. Nyama ici njigũ no irĩgucanũka cinyitane. Ũrorage mũndũ ũkarigwo kana nĩ arakuona wega nĩ ũrĩa akũrire. Ũguo riri ũyũ twĩ naguo no ũrĩthenga, no kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigũthenga. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũnene wa Ngai witũ ndũgũthenga. Ũtorania wa Ngai witũ ndũgũthenga. Jakubu agataara arutwo wega, agataara atũmwo wega, nĩgetha mahote gwĩkindĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai oka, amwe nĩ megũtuĩka evangelist, angĩ nĩ megũtuĩka arutani. Na ndona kĩndũ kĩega ta mũndũ ũrarutwo na agetĩkĩra kũrutĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He kiugo kĩ haha ndĩrenda tũthome nawe na tũnyitanĩre nawe mũno thĩinĩ wa Jakubu 1:12. Akĩũmĩrĩria atũmwo na akĩũmĩrĩria andũ aya a Ngai nĩgetha mahote gũthiĩ wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria, nĩ ũgũtaũkwo nĩ James wega, nĩwe wakuĩte, nĩwe warĩ na mũgongo mwariĩ wa atũmwo, nĩguo ndakwĩrire. Gũkena-rĩ, ĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ekũgerio. Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Raini ĩno ĩna ũrutani thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, thĩinĩ wa ibuku rĩa, rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Korinitho, Kũguũrĩrio, ĩna ũrutani. Ta thikĩrĩria ũigue, we nĩ wĩyũmagĩrĩria rĩrĩa ũkũgerio? Tondũ ũngĩgerio na woneke nĩ wekindĩra Betũrũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Mathayo, Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria. Tondũ andũ acio no megũka na magwatũre na magwatũre mũtwe na thoo na ithanwa. No wona wĩyũmĩrĩria-rĩ, nĩ ũkaheo thũmbĩ ya muoyo. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. We ta wĩĩte rĩtwa rĩaku. Tondũ wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ, nĩwe Betũrũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe Toma wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũtikamenage Toma, ũcio wetagwo wa mahatha, atĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia. Jesu Kristo nĩwe woigĩte atĩrĩrĩ, tondũ to marũmagĩrĩra maandĩko, ti maroho mothe mũrĩtĩkagia. Acoke mũrũ wa ithe wanyu oime na kũu, ume na kũu, ũke wĩrwo atĩrĩrĩ, hĩ, na ũratigĩrĩire mwathani nĩ ambwo, ũratigĩrĩire mwathani nĩ aikio mungu-inĩ, na ũratigĩrĩra wĩra nĩ wathira. We wĩ Toma ũke wĩrwo atĩrĩ, hĩ, nĩ tuonete mwathani. Nĩ oima haha, nĩ tuonete irema cia mĩcumarĩ. Nĩ tuona kũrĩa guothe ekĩrĩtwo thũ. Toma akiuga ti maroho mothe marĩtĩkagio. Petero ndingĩgwĩtĩkia. Filipo ndingĩgwĩtĩkia. No nginya nyone. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga kiugo kĩa Ngai ũkageria kũgarũrania na mĩena yothe. Ndũgatũũre ũmenete Toma. Tondũ rĩrĩ, akĩrĩ Jesu oigĩte ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, na ti mĩario yothe mũrĩthikagĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo ihinda rĩu rĩa Toma rĩarĩ rĩake rĩa gũthuthuria maroho, matigakorwo nĩ magarũrũkire. Na nĩkĩo Jakubu nake haha arera atũmwo atĩrĩrĩ, wĩyũmagĩrĩriei hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerio, wĩyũmagĩrĩrie rĩrĩa ũkũgerio. Johana, ĩ, rĩrĩa ũkũrugwo na nyũngũ rĩ, wĩyũmagĩrĩrie. Petero, mũrũ wa ithe witũ Petero, wĩĩkĩrage hinya. Rĩrĩa ũkwambwo ũiniĩ rĩ, ũinamanĩtie mũtwe rĩ, nĩ mũthamaki ũgwĩtwo mũthamaki Nero rĩ, wĩyũmagĩrĩrie. Mũrũ wa ithe witũ Stefano, Rĩrĩa ũkũhũrwo na mahiga-rĩ, wonwo atĩ nĩ wahotana-rĩ, weyũmĩrĩrie thutha wa kwĩyũmĩrĩria-rĩ, nĩ ũgatũrania na Ngai. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerio, Nĩ ũndũ agerio na oneka atĩ nĩ mwĩkindĩru-rĩ, nĩakaheo thũmbĩ ya muoyo, o ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria na ũnjokerie. We wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mendwo nĩ Mwathani na arĩa mendete Mwathani. Bwana asifiwe sana. We wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mendwo nĩ Mwathani na arĩa mendete Mwathani. Nĩ wĩyũmagĩrĩria kĩgeranio-inĩ o gĩothe, kana nĩ kũũrwo ũragwo nĩ hinya? Nĩ wĩyũmagĩrĩria mbaara ciothe? Nĩ wĩyũmagĩrĩria kana no kũrumana ũrumanaga? Nĩ wĩyũmagĩrĩria igerio o rĩothe? Wĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mendwo nĩ Jesu? Ndĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mendetwo nĩ Mwathani? Nĩ ndĩmũthomithĩtie ũhoro wa icokia ihoreru, icokia ihoreru thĩinĩ wa Thimo 15, ũhoro wa icokia ihoreru. Rĩrĩa wokĩrĩrwo nĩ thũ-rĩ, nĩ wĩyũragĩria icokia ihoreru. Rĩrĩa magerio maingĩha-rĩ, nĩ wĩyũmagĩrĩria, nĩ wĩĩkĩraga hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũrutani wa kũingĩra meciria-inĩ maku-rĩ, ũtaũkagwo ũrĩa ũhana atĩa? Nĩ ũrona mageca marĩa mangĩgiria wone Mwathani? Bwana asifiwe sana. No wonekane wĩkindĩru waku watua gũtuĩka mũthuri rĩ, tuĩka mũthuri ki, mũthuri mwĩkindĩru, no ti gũtuĩka mũthuri kĩhũngũiyo. Watua gũtuĩka mũtumia rĩ, tuĩka mũtumia ngatha, no ti gũtuĩka mũtumia kĩhũngũiyo. Wĩkindĩru waku no wonekane kana we ũrĩ arĩa mehĩtagĩra andũ. Wahĩngwo hanini nĩ kahiga gatigirwo bara ũkambĩrĩria kũrumana. Aya matigire mahiga maya nĩ mbara moima nayo naniĩ. Na rĩngĩ mũndũ na arĩtigire kĩmahĩtia. Ariũ na arĩ ithe witũ. No wonanie wĩkindĩru waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. No wonanie wĩkindĩru waku mwĩkĩre-inĩ waku wa maũndũ. No wonanie. Rekei wĩkindĩru witũ kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũhonokio witũ ũgocithie Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ ya muoyo ĩrĩa Mwathani erĩire arĩa mamwenda-rĩ, nĩ ũkũmĩamũkĩra we? Ĩ nĩ ũĩ nĩ wendete Mwathani? No ũkindĩrie take, no ũmĩrĩrie take, no ũkirĩrĩrie take. Kĩnyũrũri kĩrĩa Mwathani anyũrũririo nakĩo nĩ Herode-rĩ, kũgiwo kũrĩa agiirwo nĩ Pilato-rĩ, no ũkirĩrĩrie? Rekei tũtuĩke andũ ekindĩru kũna kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtuĩke andũ ekindĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. O na kũu ũrutaga wĩra, tuĩka mũndũ mwĩkindĩru, na ũtuĩke mũndũ wa kĩhooto. Mwathani Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na anjiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ tondũ kĩrĩa ithuĩ twĩriragĩria nĩ thũmbĩ ĩno ya muoyo wa tene na tene. Na nĩgetha tũmĩone-rĩ, tondũ ĩno Mwathani erĩire arĩa mamwenda-rĩ, arĩa mamwenda nĩa? Nĩ arĩa mahingagia uge wa Ngai. Nĩ arĩa mahingagia maathani ikũmi ma Ngai. Nĩ arĩa matoimaga njĩra-inĩ cia Ngai. Acio nĩ arĩa menda Mwathani, na nĩo merĩirwo thũmbĩ-inĩ, thũmbĩ ĩno. Na nĩ arĩa mekindĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ arĩa mekindĩrĩte wega ũhonokio-inĩ na makarũgama wega ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo mũgambo ũyũ ũkĩerekerio harĩ mũndũ wa Ngai-rĩ, ũraũnyita atĩa? Ũkĩerekerio harĩ Betũrũ-rĩ, nĩ Jakubu-rĩ, araũnyita atĩa na aũnyitire atĩa? We, mũrũ wa ithe witũ Toma, gũkena-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩyũmagĩrĩria. Ũcio nĩ Jakubu akĩũmĩrĩria ariũ a ithe wao, akĩũmĩrĩria atũmwo wenzake. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13 ya ũhoro wa mũndũ agerio. Mũndũ o wothe agerio, nĩatige kuuga, Ndagerio nĩ Ngai. Amu Ngai ndangĩhota kũgerio nĩ maũũru, nake we mwene ndageragia mũndũ o na ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Ngai witũ ndageragia mũndũ o na ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na ndageragia mũndũ ona ũrĩkũ. Magerio moka makoragwo mahoeirwo rũtha. Na ũmenyerere ndũgakorwo nĩ rita rĩaku rĩa caitani gũkũhoera rũtha igũrũ rĩa kanua gaku. Yes, ũru nĩ wonekaga. No nĩgetha ũru ũcio ũkinyanĩre tondũ Ngai ũcio Ngai ũyũ witũ ndakoragwo na ũru, nĩ caitani ũteng'eraga gũgũthitanga. Na nĩkĩo ũkuona ateng'erire eh, kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Job. Akĩũrio nĩ Ngai uma kũ? Na nĩ ũĩ, ariũ a Ngai, Ngai ndambire kũ deal nao. Ona caitani ambire kũ deal na caitani. Uma kũ caitani? Nyuma kũriũnga thĩ. Nake Jobu-rĩ, ũririkane ndathiĩte mũcemanio-inĩ ũcio wa ariũ a Ngai, nĩatigĩtwo nĩ ũndũ wa ng'ondu na mbũri. Korwo arĩ ho-rĩ, Caitani ndangĩamũhoeire rũtha amũgerie? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Akĩmũria nĩũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu? Ĩĩ, ũcio-rĩ, tiga ũmũrathimĩte na mbũri na ng'ombe-rĩ, to Caitani aroraga a-attackaga material things. Bwana asifiwe sana. Ndangĩkũinamĩrĩra. He rũtha thiĩ ndĩcitherie, ndĩcieherie. Wone akiuga gũtirĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũru wothe ũgũkoraga, menya nĩ caitani ũkoragwo akũhoeire rũtha. Mbara ciothe igũkoraga, menya nĩ caitani ũkoragwo akũhoeire rũtha. Na nĩ wega ũtaũkwo nĩ mahoya marĩkũ ũrĩhoyaga rĩrĩa wamenya nĩ wahoerwo rũtha na werekerio mbara na werekerio ũru. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga atũmwo matoranirie nĩkĩ. Na nĩgetha tũmenye o nawe ũgũtorania nĩkĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ amũririkane mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mahoeirwo rũtha nĩ caitani, makahũrwo na mĩrimũ. Kĩrĩa gĩtũmaga gĩtwo kĩgerio nĩ kĩ? Gĩtagwo kĩgerio tondũ wahoerwo rũtha ũke ũgerio. Wahoerwo rũtha ũke ũgerio. Bwana asifiwe sana. Ayubu ageririe akĩgerio nginya na ciana ciake, no akĩhotana kĩgeranio. Akĩheo thũmbĩ ya ũtoria. Na akĩina rwĩmbo, thũmbĩ ya ũtoria ĩrĩa ĩthondeketwo, nĩ niĩ ngamĩinia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ twahoerwo rũtha hanini rĩ, twambaga kũnegenia Ngai. Ĩĩ Ngai, watuire mĩrimũ ĩno ĩtũre gwakwa, nĩ wamenya niĩ nĩ ndĩhingaga kerĩ kiumia, na Sunday nĩ ndarutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi, ngĩroka Monday ngĩkora nĩ ndabutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai angĩtua gũkũrathima to nginya akũrathimĩre position-inĩ ĩyo rĩ. Ngai nĩ agarũranagia maũndũ tondũ nĩ Ngai. No Ayubu anyita riboti njũru ya ciana ciake, akoiga thĩ ĩno ndokire ndĩ o njaga na ngacoka ndĩ o njaga. Ngoro ya Ayubu yarĩ njega. Ũguo nĩkĩo mũrũ wa Ithe witũ James arageria kwĩra atũmwo, ona rĩrĩa mũkũgerio, Mũndũ nĩ eyũmagĩrĩria. Mũndũ agerio, ndakoige ndagerio nĩ Ngai, ũmenye nĩ rũtha ũhoeirwo nĩ mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngũthomere laini ya 14. No rĩrĩ, o mũndũ nĩ kũgerio ageragio hĩndĩ ĩrĩa ekũgucĩrĩrio nĩ merirĩria make moru, akahenererio nĩmo. Ndũkahenererio nĩ meciria maku moru, nĩ rũtha ũhoeirwo, meciria maku mathagathagio. Na wĩtwo rĩtwa rĩaku, ũigue ũgĩtwo, ũkerwo ta rora mwena ũrĩa, ta rora mwena ũrĩa ũngĩ, ũkonio he mbeca ciĩ hau ũngĩiya, he ũru wĩ hau ũngĩka, tondũ nĩ ũhoeirwo rũtha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũkareke merirĩria maku makũingĩrĩrie waganu-inĩ. Ndũkareke merirĩria maku magũtonyie thĩna-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aingĩ me njera, me njera nĩ tondũ wa merirĩria kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ tondũ wa merirĩria mathũku. Nĩ waigua mũrũ na mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ? Reke tũthome raini ya 15. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia, naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Wĩtigithũkanie na gĩkuũ gĩkĩ mũrũ wa baba. Ta thikĩrĩria ũigue Jakubu ũrĩa aramera thĩinĩ wa raini ya 16 nĩgetha tũrore mathaa maitũ ũrĩa mahana. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ibuku rĩrĩ nĩndĩmũthomagĩra mũno haha. Ariũ a baba inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 17 na nĩndĩmũthomagĩra mũno kaingĩ. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga, na ndarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta reke ngwĩre, Mister Wanjohi na Gĩtaũ na arĩa angĩ, na Annie, na Margaret Gatua na Mary Ndirango, na arĩa ngĩũĩ na arĩa itoĩ, Nĩgetha mũnengerwo rĩndiũ ĩno ya Jambo Radio rĩ, mũnengereirio rĩndiũ ĩno igũrũ. Ũheani wothe ũrĩa mũhetwo, ũheanĩirwo igũrũ. Wĩra wothe mũnengeretwo mũrute mũnengereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũheanagĩrwo kũndũ kũngĩ tiga igũrũ. Ta reke ndĩmũthomere raini ĩno aruti wĩra a Jambo Radio ona arĩa mathomithagia programs na arĩa me kũu ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ njoke njũke kũrĩ andũ aya angĩ. Raini ĩno nĩ yanyu a Mr. Gĩtaũ, Mr. Wanjohi, Annie na arĩa angĩ mahunjagia kũu na arĩa marũgamagĩrĩra redio ĩno. Mũtikabacanie wĩra ũyũ tondũ ũheanĩirwo igũrũ. Ũngĩciria kũrĩa woimire na ũrĩa wambĩrĩirie ũtakĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. No akĩaria ũguo aragĩria atũmwo. Akameraga nĩ muona iheo ici mwĩnacio cia kũhonania iheanĩirwo igũrũ. Nĩ muona ũguo mũrahunjia andũ makahonoka kĩheo kĩu kĩheanĩirwo igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria iraini ya 17. A special dedication kũrĩ andũ a JRN. Arĩa othe maparticipataga. Ona arĩa othe marutaga mbeca ciao magasupport wĩra ũyũ. Mbeca icio hereirwo igũrũ. Nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Atĩ ũheani o wothe wa maũndũ mega. Nĩ waigua? Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ. Mwathani arogoocwo. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ. Ũguo nĩ Ngai kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ. Ugai ameni. Ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Ngai ũrĩa ũmwĩhokeire mĩtambo ĩno ndagariũkaga na ndarĩ kĩruru gĩa kũgarũrũka. Na maũndũ mothe marĩa mwĩhokeirwo maheanĩirwo igũrũ. Kwĩrwo njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai, ũndũ ũyũ ũheanĩirwo igũrũ. Na nĩho hakinyire Gamalieli akĩarĩrĩria atũmwo aya. Akiuga maũndũ maya mũrona, akiuga nĩ kwarĩ andũ angĩ mokĩte mbere ya andũ aya meĩtaga Theuda na makeyona marĩ andũ kũna, na moimagwo thutha nĩ andũ mĩrongo ĩna ĩna ĩna, na makeyonaga kũrĩ andũ kũrĩ. Akiuga kũrĩ ũndũ ngwenda kũmwĩra. Akorwo ũndũ ũyũ wa Paũlũ umĩte kũrĩ Ngai, ndwĩthira. No akorwo umĩte kũrĩ andũ, nĩ ũgũthira. Ũtungata ũyũ mwĩhokeirwo nĩ Ngai, andũ a JRN, wakorwo umĩte kũrĩ Ngai, nĩ ũkuohora thĩ. Ndwĩthira. Nĩ kũrĩũkaga andũ a kwenda kũũtheca cindano na kũũthũkia, na kwenda gwĩtongia naguo na kwĩhũnia. No ti inyuĩ mũrĩmathengagia, mũrĩthengagĩrio nĩ Ngai. Ngai ndarĩrekaga morutani mahĩtanu. Marutanĩrwo mĩtambo-inĩ ĩno. Tondũ ũndũ ũyũ mũhereirwo igũrũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ Jesu aikũrũkire kĩhingo-inĩ gĩa Kaperinaumu. Agĩkora kũu nĩ kũrutagwo igoti. Na mũndũ ũgwĩtwo Simeon Peter etia mbia cia igoti mamuona makĩmũmenya na makĩmenya Jesu. Makĩmũria Simeon, mũnene wanyu nĩ arutaga igoti kana ndarutaga? Kana aca? Simeon akiuga nĩ arutaga. Jesu akĩgũthũkĩra Simeon, akĩmũria Simeon, nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ? Nĩ andũ a ũthamaki ũrĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta magoti maya? Nĩ andũ a ũthamaki aguo mwene ĩ, kana nĩ andũ a ũthamaki arĩa matarĩ aguo? No Jesu akiuga nĩ tondũ wa kũhĩnga kĩrĩndĩ gĩkĩ, Teng'era iria-inĩ, ũthiĩ ũtege kĩũngũyũ, kĩũngũyũ kĩrĩa ũrĩnyita mbere, ũgĩtumũre kanua, ũrute cekeri ĩmwe, ũũke ũrute kĩhingo-inĩ gĩkĩ gĩa Kaperinaumu. Ũrute nuthu ya cekeri nĩ tondũ wakwa, na nuthu ya cekeri nĩ tondũ waku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro wothe ũrĩa mwĩ naguo ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. O na kĩheo kĩu wĩ nakĩo kĩrĩ gĩa kũina kĩheanĩirwo igũrũ. Ũtungata ũrĩa ndĩ naguo ũheanĩirwo igũrũ. Wĩra ũcio wĩ naguo, wĩra ũcio ũraruta mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Andũ aingĩ moigaga nĩ ma connection ndĩ. Haiya. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Daudi aarĩ na connection ĩrĩkũ na Samueli? Githĩ ti Roho Mũtheru? Daudi we mwenyewe atakĩrĩ na connection ya Jesii na ihĩĩ cia ithe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. To matiamwendaga, ndarĩ na connection nao. No igũrũ rĩkĩheana ũthamaki. Igũrũ rĩkĩrekererio thamaki, ariũ na arĩ ithe witũ, igũrũ rĩkĩrekererio thamaki, ũthamaki ũkĩonekana. Ona gacati ta gaka ka magarũrĩra merĩ kaheanĩirwo igũrũ. Ũheani o wothe ũrĩa wĩ naguo ũheanĩirwo igũrũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, maũndũ mothe marĩa wĩ namo maheanĩirwo igũrũ. Kanyũmba kau ũrona ũgĩikara, kau ũtarĩkĩtie gwĩkĩra icicio, nĩ ũgũgekĩra. Tondũ na nĩgetha nyũmba ĩyo ĩkinye hau, ĩheanĩirwo igũrũ. Project icio ciothe wĩ nacio, ũheani ũcio, ũtugi ũcio, maũndũ macio ũreka, ũndũ ũcio ũheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ. Kĩheo kĩu wĩ nakĩo kĩa ũini, kĩheanĩirwo igũrũ. Kĩheo kĩu wĩ nakĩo gĩa ũthĩnjĩri Ngai, kĩheanĩirwo igũrũ. Tiga kũgia andũ nakĩo na ũtige gwĩtĩĩra andũ nakĩo. Tiga kũruma andũ. Wĩna maguta ma Ngai. Tiga kũnyũrũria andũ wĩna maguta ma Ngai. Ona wathinĩkanio na waikio ciara maniũrũ. Ũmĩrĩria, tondũ nĩguo mũrũ wa Ithe witũ Jakubu aratwĩra. Bwana asifiwe sana. Araria ũhoro wa kũũmĩrĩria. Wĩyũmagĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerio. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa wĩnakĩo, kĩheo gĩothe wĩnakĩo, wakorwo wĩ mwĩtĩkia na wĩ mũthaithi Ngai, ĩtĩkia kĩheanĩirwo igũrũ. Ta reke ngwĩre, githĩ ndũĩ mũndũ ũtarĩ ciana na we wĩ nacio nĩ Ngai ũciheanĩte? Ũndũ wothe mwega ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jakubu akĩra arutwo, mwĩyũmĩrĩriei, tondũ na iheo ici mwĩ nacio cia maũndũ mothe mega iheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Na Ngai witũ amũririkane na amũtoranĩrie. Ta reke ngũthomere raini ya 17 rĩngĩ nĩgetha ndĩkie. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, o na kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna nĩ ciumaga igũrũ. Kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na gĩkĩ kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ kĩrĩkũ? Nĩkĩo kĩhingũragĩra andũ njĩra. Andũ angĩ maraina na makahunjia, makehingũrĩra njĩra na njĩra ya ũmaraya na ũtharia, makonaga tarĩ iheo ciao. Ngai nĩ ahingũragĩra andũ njĩra genuinely, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tiga kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ta kĩheo kĩu wĩnakĩo atarĩ kĩa Ngai gĩatũma ũthũkie mũciĩ waku, gĩatũma ũharaganie maũndũ maku. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ kĩheo kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna kiumĩte igũrũ nĩkĩo gĩgũtwaraga level igũrũ mũno, nĩkĩo gĩtũmaga njĩra ihingũke. Ũyũ nĩ Jakubu, gaka nĩ kanua ka James akĩarĩria atũmwo, na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ciumaga igũrũ igaikũrũka ciumĩte kũrĩ Ithe witũ, mwene motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩĩruru gĩa kũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Kethome raini ya 18 nigetha tũhoe. Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma kũringana na ũrĩa eyendeire we mwene, nigetha tũtuĩke ta mũtũrio wa indo iria ombire. Ugai ameni. Haha nĩ next time. Bwana asifiwe sana. Kuma 10 na nĩ tũthiĩte wega. Nĩwe watũciarire na ũhoro ũrĩa wa ma. Tũciarĩtwo na ũhoro wa gũitĩrwo thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai arotũririkana na nĩguo Ngai Ithe endire. Amen. Nĩgetha tũtuĩke ta mũtũrio iria ombire. Semeni amen. Kei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ watwĩra maũndũ maya ũheanĩire igũrũ. Ũguo kĩrathimo kĩrĩa twĩ nakĩo tũhereirwo igũrũ. Wĩra ũrĩa ũtũrathimĩte naguo ũtũhereire igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ gũtwarĩria na mũgambo ũyũ wa James akĩarĩria ndungata na ngombo cia wĩra waku, nĩ ithuĩ ararĩria ũmũthĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio na ndamĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Rĩndiũ ĩno nĩ ũndũ mwega na ũheanĩire igũrũ. Ona arĩa othe mararuta wĩra kuo ũmaheanĩire igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ, Ngai ũmathurĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai angĩ ona matiabatiĩ ona matiagĩrĩire kũringana na maitho ma mwĩrĩ, maitho ma mũndũ, mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ magĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha mĩtambo ĩno ya Jambo Radio moko-inĩ maku. Ngai arĩa mamenyitagĩrĩra, arĩa marutaga mbeca ciao makamenyitĩrĩra, arĩa mamĩsupportaga financially, ndũkanareke moko mao mahunithie, ndũkanareke moko mao mahurunje kana maharaganie, reke moko mao matuĩke ma gũcokanĩrĩria, na ndũkanariganĩrwo nĩ gũ-confirm kiugo gĩaku igũrũ rĩao atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ, rathimaga wĩra wa moko mao. Aya manyitĩrĩire Jambo Radio nĩ tondũ wa kĩhunjio gĩkĩ, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ona indo iria menacio ũmahereire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũmahereire igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gatũrũme, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ tũkũhoya nĩ tondũ wa mũndũ wothe mũrwaru. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndaneana andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, makomete mathibitarĩ matiganĩte. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndaria kũhona. Arĩa mathinĩkanĩtio metereirwo makue, ndakanja roho wa gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa me street-inĩ metereirwo makue mathire tondũ nĩ merigirwo nĩ ũhoro wa ndawa cia kũrebia. Ngai garũra mũtũrĩre wa andũ aya. Garũra mũikarĩre wa andũ aya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kũhona kwa meciria na kũhona kwa ngoro na ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Nao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa mekũhonoka, reke moimbũre kiugo gĩaku na manĩrĩre moige, we nĩwe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria ũtugi wa Ngai, ndaria thayũ wa Ngai, ndaria gĩkeno kĩa Ngai, ndaria wĩhokeku wa Ngai, We ũthuranaga na ũhonokanagia na wamũranaga, we nĩwe Ngai witũ. Arĩa othe marĩ na mathĩna maninĩre mathĩna mao, arĩa othe marĩ na maruo maninĩre maruo mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na mũgĩe na thayũ na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai. Tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, no niĩ ndĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Arĩa twanyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. Ngacokia ngatho Mr. Wanjohi, ũngeithĩrie Mr. Gĩtaũ mũno, na ũngeithĩrie Margaret Gatua, ũngeithĩrie Mary Ndirango, na Ngai amũrathime na amwĩke wega, na arĩa othe manyitanagĩra na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na mũrathimwo nĩ Ngai, na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Menya ũndũ ũrĩa wothe wĩ naguo, ngari ĩyo wĩ nayo, mũgũnda ũcio wĩ naguo, iheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. Nakĩo kĩheo kĩu wĩ nakĩo gĩa kũinĩra Ngai, gĩa kũgoca Ngai, gĩa kũhunjia Ngai, iheanĩirwo igũrũ nĩ Ngai. God bless you. Bye bye, Mr. Wanjohi. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Thank you. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo ikũmi na erĩ hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Thĩinĩ wa Isaia 53 mũraini wa 4 nginya 5 ĩkuuga atĩrĩrĩ, ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, o nakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuuire, no ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete e mũhũre nĩ Ngai, o na akanyarirwo. No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, o na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano nĩwe wagũire nakuo, na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũnda ya kũrĩa ahũrirwo. Gũkũ gwa Theophilus TV tũkũrehagĩra na tũgakũihũrĩra tabarĩra o iria cina kĩguni kũrĩ we mũtwĩroreri. No nginya umagare wĩhotorete kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtatoragio nĩ mbara na kĩrĩa gĩtatoragio nĩ gĩkuũ, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkoragwo kĩharĩrĩirie maũndũ mothe gĩkĩrũĩrĩra ũthingu wakĩo. Andũ arĩa mabataraga andũ mamathagia andũ, andũ arĩa mabataraga Ngai mamathagia Ngai. Rekei tũtige kũbatara andũ athi, tũbatare Ngai. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo thĩinĩ wa Jambo Radio Network bũrũri-inĩ wa USA. Rũgendo rwa atũmwo nĩ tũmenye atũmwo a Jesu Kristo, na tũmenye wĩra ũrĩa marutire, na ũrĩa mahanaga, na ũrĩa matariĩ, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, kana ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa arutwo, nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha Ngai witũ atũteithie maũndũ-inĩ mothe. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmenya arutwo a Jesu, wĩra ũrĩa marutire, ũrĩa mahanaga, ũrĩa maciarĩtwo, ũrĩa maingĩrire wĩra-inĩ wa atũmwo, na nĩgetha twĩrute nao wĩra-inĩ ũrĩa Ngai atũhete ithuĩ. Andũ aingĩ nĩ mamenyerete mũndũ ũgwĩtwo Peter, na andũ aingĩ makamenyera mũndũ ũgwĩtwo John, na James ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ariganĩre hanini, ahane ta arariganĩra. James nĩwe wahetwo ngoro ya atũmwo. Ndiũĩ kana haha nĩ ũkũnyita ũrĩa ndĩrenda kuga, tondũ ngoro ya atũmwo andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma Betũrũ, na andũ aingĩ nĩ monaga ta yarĩ moko-inĩ ma andũ arĩa makĩaragia mũno. No ngoro ya atũmwo, mũrigo wa gũkuĩra atũmwo, mũgongo wa gũkua atũmwo warĩ wa James, tondũ aarĩ na rũrĩmĩ rwega rwa gũcokanĩrĩria ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Mĩhĩrĩga ĩno 12-rĩ, nĩ yarutire wĩra wega na Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno. Na nĩ ũĩ, tiga o ũmwe ũrĩa weteire ũgwĩtwo Judasi Isikariota, acio angĩ othe gũtirĩ wabĩrire Jesu. Na o nake-rĩ, ndabĩrĩte Jesu. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nĩ roho mũũru, naguo roho mũũru ũkĩingĩra thĩinĩ wa Judasi Mũisikariota ũcio wamũkunyanĩire. Aya nĩo moire gospel moko-inĩ ma Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthiri o mũthenya wa ĩtatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa kenda cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai.